Ria turatiriha na niko kuria tukwaririria ki kwina mitugo mingi andu marutite mitugo ingi tumitugo twa kwiyigirira tuturagia andu we ni kaundu kariku mundu agwikaga na nigua hinya kumwira no ni gatumaga wigwo kirara kwo no koro hi ni kaundu agwikagira kana ageka mundu kana ukona agika kana wana observe no githie matatu-ini kana ugithie na ngari kana ugithie na Uber kure guothe thiaga maundu macio mothe ni maturariria muthenya umuthi twina Pastor Jane King'ori hindi riri guku ni mwakenire muno niwe nyave ngwire andu ni makenire muno nindu waku na magikena muno ni uria wa mariirie okimera mundu ende tiga kwenda atie kuheana wendo wothe ende hanini atigie kanuthu tondu kiundu ni gigukagira ugakoragirira ni waneanire ngoro yothe ukaga ya kwireria ingi ati still no tuguthie rugendo koguo andu ni matige kuneana ngoro ciothe tondu kiundu ni giukaga otoguo muthi uroiga ati kuri mitugo yukaga tondu ringi na ringi utigagirira mundu ni mwega riu ningi riria acoko kana ni wamuneire ngoro yothe no uthire kaburi na kameheja ta vetire ni rwahi mundu gikorda kuiri Bishop King'ori no Bishop King'ori ri ni nie Bishop King'ori kanitha uriku thomaga hujagia kanitha kana makanitha metagwo Grace Chapel Fellowship Center twi mwena uria wa Kayole ungioya ngari 1960 uge uigirwo bengi ya cooperative kana kanitha-ini wa PCA ukuharuruka utige junction ya mbere ya keri ni ukuona kibau gitu kiandikitwo Grace Chapel Fellowship Center ukuingira ta 500 meters nikuo gutukora tukoragwo Wednesday na Sunday no ageithio ni Joy Wakagio ni ndageithika muno yajira mitambo-ini muno mundu gwitwo Chris Peter ekuria Mombatha ajira ni akenagio muno ni akena muno ni ndu wa show na mundu gwitwo Miri Noma no na akejira ari mitambo-ini ni ndakena na ndacokia ngatho ona ninjio nani ni andu ingi muno matwiroreire na tundi kwenda kwambika mbara haha ri magaithike mari othe kijumura magaithike inyuothe kijumura kuria guothe mutwiroreire kugeithia andu ni mitugo miega na kwa kugeithia andu no mitugo miega kugeithia andu ni mitugo miega na kwaga kugeithia andu ni mitugo miega tondu wahota gukora ringi ni urire njira mutugo uria ukuririria njira naguo mundu akarigwo ikayo ari mukora ringi urathie Nyahururu ni warugama ni urigirwo njira niku Nyahururu niku mundu cio na kwamba gustuka arigwa te kai mundu atari mutugo tondu mundu wi mutugo amba kuria mundu wi mwega kana kuhana atia agagigucokeria ukamwira hihi ni njurire ta njira twi haha ri Nyahururu ni ha no na mundu ucio ena tabarira nena mitugo no gukorwo gireire mundu ati inoro niku mundu ucio kare moragi oguo kuri andu moragi oguo na ni wega kugiaga na tabarira mbere ukoria mundu wi mwega kana wi muhoro guthiaga inoro ni uwi mundu ucio na ni egukupira attention no kuri mundu ingagirira mundu na ringi mundu nake na maundu make maramuthumbura na ringi ona ndoi gikuyu koguo ni wega ona kuhotaga kuhuthiraga ruga ya taifa nigetha iconic communication mundu cia kona ni wamba wona ni kabo kamwariria githori kana githungu iconic ukatarudia ni ukota kuhota ri mugakiaraniria ndui ni ukuigwa habari yako niko salama ona ni ukuigwa seti ya gikundirikaga nguthiaga inoro niha iriri andu magaithagio magakirira mundu kana kugeithia anyirite ni kuringana na uria kuri mundu ringi uriizitwo na background ya gukorwo we ndendete kwaria na andu kana koragwo na mood na no wega kugia na ugi warora wona mundu cio ni arakunogia kana ndaramenya ri ni wega kumu understand tondu kuri andu mareretwo tu na bara kuguo na riria gwi thayu weciragia no bara tondu mitugo yake ni yathukire tondu nikio kwiragwo atiriri njuguma njega yumaga ikuriro kwi mitugo ya kwiyigirira na kwi mitugo ya guciarwo nayo tukirora horo wa kurimira mitugo miega tondu kwi mitugo ingi miuru yumirite nginya kwa mehemehe kama gugitaga kwa mehemehe ukonaga mundu nyonaga atiriri tari mundu witemeire kia giake kuria kwa mehemehe ukona mundu kakia-ini giaku na nenda gukurumira kuo na gucinura na ni gwaku tondu ndareretwo na mitugo miega na ndoi kuhe andu gitio tondu wa mbere ni wega wambe wihe gitio nigetha ucoke uheo gitio ungiona mundu thiaga arugireire maundu ona mandiko mangai maigaga atiriri mwereri wa ndeto ciene njira-ini ri ahana mundu uri ugucagia kigui matu kugo environment ni mataga ugucagia kigui matu na nwe kigui giki no ndaiko yothe kingi kuruma kugo ni wega kugia na tabarira ona ungikora wi handu wi mugunda-ini wene kana uke ku approach tondu ndwekorire hau oro uguo ri gia na mutugo mwega muthuri uyu no twethe handu twaranirie kana mutumia uyu no twethe handu twaranirie ni wamba wathondeka environment tondu andu angi nio merehagirira bara ni undu wa mehemehe ringi
ona ndoe nginya mwene hau no aretua we niwe ugaga kundu kou riu mehemehe-inĩ iria ri na mundu uri ngi ni muhiukire ri akaruta njora ugakora nduri gutu tondu ni wagire mitugo ni wega kugia mitugo ona miaririe-ini ona ukara muthuri uyu ni warika riakwa muthuri uyu ti warika riakwa itondu kuri ona miario utagirire kwariria mundu tari warika riaku umwitage humi na ringi ni thoguo ine humi no yukire kuregera ha mugunda-ini ni wega kumenyagirira miario ya tunua twitu Rugera njira ati ni muthuri wakwa tinda akinjira ati ndendaga ũrimũ and this really hurts me anaitumia sana kama hata kama sijamkosea unimiriku mambo seri utindo kirotiga wana wina ndikwenda wana tiga ũrimũ ciugo icio ni ituraga mundu muno makiria tondu hindi ria murahikania na mundu ri ni wagiriire kumenyaga ona understanding ya mundu na kiria kihiukagiria mundu na nona tumaundu tutu tunini tuiginoaga ni tutumaga ngoro ya mundu ithie icirinkite mundu mugima Paulo igire atiriri hindi ria ndari mwana ri ndekaga ta mwana na ndatuika mundu mugima ri reke mundu mugima addressagwo ta mundu mugima tondu ona undu ucio ni utumaga mundu aigue ona ko ni ukuhititie ni uhotaga gucoka thi na ihenya muno no guka wingiriire mundu na ti itheru muraringana na mundu itheru riringanagwo ni mundu na murikawe no gutindaga ukira mutumia waku ni mwana ri onawe uri o mwana no hano wana tondu muriconaga undu umwe. Thank you. Ngakaiga karia kamuturaga ni gaka kandu guikia twara maniuru mutugo cio ni muru muno iyo ni mitugo miuru na ni hari muini wa rwimbo ugira andu angi be mitugo miuru watu wengine wana tabia mbaya ugakoragira ringi ona table manners ni hindi muraria mundu ni oya ngacibu mi hadu hathi na hau kio na hau washroom kana ki kana ndathi washroom ri okiageithĩtie andu ni wega ona wathi washroom withambe tumoko uka ugeithie andu kana ona ko ni table manners hindi ria muraria ona wahurirwo ni kwega ona umwe kwa nyitete kihindi no arathuguna no araria na acokianirire muiguage nginya uria araria ringi ni mitugo miuru mararia no na tondu hakiri ciake itire ciahota gutuika computerized kwi hindi ya kuria kwi hindi ya kwaria na ni wireke ngwire githinji ni wagiriire kumenyaga miario ria wagiriire kwaria o ihinda riayo na ni wega ukaumira ukera andu excuse me ndina thimu ya ngora haha nako ni kuri oraria ri iga thimu iyo mikire silence o undu na ihinda riaguo ukeheaga ndagika ciaku 10 na cigana cia kuria ugacoka riu ukoya thimu yaku wega ukambia gucokia thimu iria ciagire no ti kuria kaire kinginya oitagwo jeterera inde ni wega kugia na table manners. Haya riu akaija ndu ni macokete magathigo riu ni macokete guthiaga handu makaguranira kanyama mari othe ukona mundu ambire kwiyoera tahiria nyingi anini rari angi angi matiwona mahindi onocio ku ni rucio ni roho mundu na andu aingi tacio matirehaga makoragwo makienda guthie kuria indo ciene tondu akoragwo etikitie ndari na githinji uri uguo uri ni tondu uria we witikitie utonga ndukoragwo muhuko utonga ukoragwo ngoro ugoka meciria-ini kuguo ngiona mundu wina mukorokori to mukoroko wa thani ni mukoroko nginya wa ngoro mundu ucio ti muhunu na ndari na mutugo thiini wake. He mutumia watiretagwo Grace kumatacia ni muthuri wakwa akisaga mwana tari mundu mugima na ni ndakaraga muno ti wega uguo tondu wariri kissing ri ni hari age iria yagirire na ithu tutiri athungu na turakofia mitugo mingi ya athungu tugakoragira ni twathukia tiru no ciana ciikiraga mifuto isagite ungiuria mundu asagithagia ni undu wa kimatiui na mifuto ya gusaga mutugo ucio waumire njera kuria ruraya tondu maikio ku ruraya ri matiheagwo mathiaga makahinja kuguo githurua rikiri urekira ri kiragukinya hana gitire na mucibi mwana wakwa niona ni ambiriria gwikira mitugo eyo kuguo mundu agika undu ambaga gutwiria kirira atiriri ndeko ni undu wake kana faida ina ki iyo na andu angi githinji ugakoragira mundu agire mutugo ukiandika message ni aracuthirio na agakwira atiri ni wa make mistake na ti yake despera go kwandikaga ugakiba ndugike wandike ukirikie mitugo miuru kwanja matatu-ini ukona mundu no aracuthia ni aracuthiriria na ingi makoragwo na ringi akienda kuiya pin ya namba yaku nigetha arute mbeca ni wega gukoragwo na mitugo miega ati ona kindu kingitigwo haria ona guthia muhuko wa muthuri waku akiri mitugo miuru na ti ku ni kuiya ni wega kugia na
mitugo eturu tira turehumba uru tugithie kanitha ona tu ni uru na ni gukuringana na riri mundu ucio hari arizeirwo ringi na ringi no thie koinange omuthi githinji ndimahunjirie na ndamahunjiria mahonokari no maremwo ni gucenjia at once no ungithio kimakorektaga na wendo ri na ona omoka metikire gucenjia tondu kuri mundu utetikagira gucenjia ungimwika atia athire ona ringi kuguithia muhunjia ni ndona atia andu ingi maranjira maundu maria monaga nginya miciini no ndangihota kumwira ndageta kwira muthuriwe kana mutumia wake taruo ni hakoro ni kiruma rerorera nikio taruo uria rerorera na kaigwa taruo araigwa ni heko ndukamuturaga muthuri wake arutaga kanyama na toothpick kanua agituaga thi ni mitugo miuru tondu ona ciana icio ciake iria mararĩizire ona cio noguo irĩkaga tondu njuguma njega yumaga ikurĩra ati na kweruka athamĩtie kana ati muda ni uigua uri irritated na ni hakinyaga handu kamenya atiriri haha ndiguthi na muthuri wakwa ndiguthi na murata wakwa to mundu we mutugo muru iyo na kuingagirira ndeto ciene na ndu ciui ugakoragirira story ni irario ni warikaho na ndui kiambiriria ndui kihumo ni wega kwambaga guthikagiriria na kugia mitugo miega tamaka kwenda mathia yake ronda flash ona ngi ni matharau tondu ringi ungiatuire atiriri wira unu wa mutumia no yo ni hygiene tondu ona mundu no oke na ingire kioro kiu na nyite mirimu ona ngi magikaraga muikarite oguo kona ni athie 45% 45 degrees ugicoka guthikiririo kariu na muri o inyueri na muri o ukagiwa kariera ni gathuka Riu muri ari mundu agiri ate gwicendũka na hau gatwa nikendere gathimu athi kuoya ona gukimura excuse me kenge gathimu riu ukiri ruo no cio ni mwega muri ari hau ataimaga hindi ya muri ngita lifting akarekereria ona kanitha nani nyumba yake ino ona ndwagire gwika ũguo kanitha to imagine mitugo miuru no urute kirumi nyumba-ini yange riri andu ma worshipite nawe ni kung'ara haya kwaga guthima thimu kanitha andu kwaga kuhoria thimu kanitha ni uru tondu nyumba ya Ngai thiagai nyumba ya Ngai mucemete na kahora ni wega guthimaga nyumba ya Ngai riria uri thiini wa nyumba ya Ngai ona kumihe gitio ona kwihumba wega tondu nyumba ya Ngai ni nyumba ya gitio ona ukaiguaga thamiri ni irakugiria guthii uguo thiete nyumba ya Ngai ni wega andu magie na mitugo miega tondu mitugo yo miega ri kana mitugo yo miuru ri iratuma turize generation brutal generation ndari undu atangikwariria tondu amenyerire kuona nyina akirumwo ni ithe nake nyina agacokeria ithe kana ona gucukaga mugeni hena mwana andu amwe memenyeretie githinji gucukaga mugeni mena mwana muthuri na mutumia ucio ona ngimuona na ariaga ta ngurwe ru muthenya umwe mugeni uni agicerire mwana ndariuma haria mugeni ari mugeni akarigwo niki mwana aramurora ai kanua ai kana kahana nuho akamuria ngurwe itagwo nuho akamuria gaconi niki ndirarora uria ngurwe iriaga oi akimuria niki baba na mami wathie maugaga uriaga ta ngurwe no nayo ni mitugo miuru muthuri ucio no irio igire thi agigithie na kundacokire ringi ciana ona tukiaria reke tugeragie kumenya mitugo ya andu agima mitugo ya ciana na ona mwana no agire kuma wauga uguo niki nyinangania no arikaria kwithe ndu uria twakunyagwo ona tiga gukunywo kiritho waikagio kiritho uguo ni muciari ukamenya werwo ukinyenja na nikio tukinyete ha ni mitugo miega ona tukagia na ihinda ria guka inoro ni mitugo miega tondu korwo ndire mitugo miega studio no ndingiuka ni wega muno muthe turariria horo wa kurimira mitugo miega guku thiini wa studio ndona ndumiriri nyingi muno mutumite tuko tugicithoma hana tucokie ciuria cianyu iria mutumite twina Pastor Jane King'ori guku thiini wa studio ririkana umuthi ni Friday na Friday ni kwirekereria reke tumbe tuikirie hanini tucokereria thutha wa kahinda gatari coho.